Rwimbo o hanini tukanyitanira na Sarah K. Ore onakanare wegayu utahota rwimbo rwega muno makiria tugithi na mbere na kunyitanira na Sarah K akiinira ngai utahota go ore onakanare umuthi ukire ha kuruguria rwimbo kuri andu aria endete muno makiria athikiriria aitu na eroreri aitu o agithia na mbere na gutufundithia worship thahia muna option my friend. Hamuna option no nginya ngai aramuikaririe the chini mufunzwe kumusifu icio ni irio ciake na ni muhutu aramwita attention ukai muthikiririe muigue kiria ndirenda na inyi ta imagine ithuothe tucokete mucii ciana citu tutikoragwo na time yacio athuri matikoragwo na time ya atumia ao atumia nao ni mahangire muno riu ni ihinda ria gucokanirira mwarie kiugo kia ngai gutire na dawa utire kuramenyeka dawa no mumucuthiririe tondu ni we dawa iria nene. Good morning. Wina rwimbo rwega mama. Oh, thank you. Wonderful. Thank you. Rwimbo rwa wandikire niki na ndumiriri yo yagukiire niki? Tondu ungirora maundu maingi muturire-ini ri andu ni maluzaga hope kana ona ni luzaga hope. Yes. He maundu mangiuka na tariu thaa ici kuri andu mara lose hope. Yes. Okay, imagine tariu ni tondu tutire turanyitwo gutire mundu witu ono muri urakorwo murwaru for instance ta corona. True. Tariu family cia andu aria me Kenyatta kana Mbagathi ri maigitwo ri kana aria metitwo guthimwo nigetha kurorwo ureciria haria mari thaa ici ni mahana atia mena guoya munene riu thaa icio acio ungimera kiugo kia ngai uria utahotagwo nima acio riu nio manyuite riu riu yo nio dawa. Oh yeah. Tondu maruga ngai ucio utahotagwo no guka negoma tondu riu ndagikorana ndi naguo gwika atia i uria nake uria riu we positive arauga atia ngai uria utahotagwo mwathani tondu we nduona kirima kana nduma ni lipi hilo usiroliweza mwathani ndahoya murimu uyu unjeherere gutire dawa no we wikihonia niguo riu ri ni maundu maingi ona muturire-ini twanageria ona we wanageria muturire-ini ugakora ati riu ni uguthire ihiga urarigwo ni atia gutire mundu ungiguteithia na nduramenya ugwiteithia atia even in our marriages bringing up our children businesses mawira maria twinamo ni tukinyaga handu tukaremwo biu no riri tugeta ngai ucio tahotagwo. Amen. Tuikire karia mwisho ria gutufundithia uhoro wigi worship kirathi tigo kirekiriria turarikirie tuthi break ukwenda kwira ati riria wikarite Sarah thiini waku tondu ni uthia ku worship ngai kuri rimwe mundu augaga ingiheo kanya ma njariria andu ma ingimero no wigie ngai kana ingienda mamenyo no wigie ngai riu kamera ni yaku uthomithie andu horo wa worship uria wendaga kwira andu tondu bururi wothe ni urerorera andu aria me Washington othe andu aria maikarite omici marerorera thiini wa Facebook kameme live riu ni ikerekaria kuria guthomithia andu ni tuikarite thi tuguthikiririe kamera namba 1 waba uga wega uga atiriri worship ni irio cia ngai na twagirirwo tukamuheaga tukamufeed tondu nake ngai no eke maundu ngai ni mumbi o tugu turuga ni muhonania na niekaga maundu maingi muno no kuri undu mwatangiikira ndangi worship ndangi yambararia ndangi tugiria na nikio atumbire nigetha tumwambagararie na tumutugirie na tumuthathaie na tumugoce tondu nikio ombire mundu nigetha twikage uguo riu riria tutareka uguo ri ni turahitiria ngai ihitia inene muno no ndumwe kwenda kuga atiriri ithuĩ tondu tumbitwo twika uguo ri na ni twikaga ri and especially riria tuhinyiririkite hindi rio hinyiririkite ma ona ndiragwo ni mundu wambararie ngai ona uthikagiriria na matumeri niko kwina kesha utengere ugakeshe nigetha hote kwambararia ngai no riri ngai uyu wambararia tondu niwe murathimire tondu gutikiri undu umuremaga etagwo ngai utahotagwo ri ni egucoka akurore uguo aringwo ni tha ciake akwambararie akurathime na ngari ndurari akurathime na wira ndurari akurathime na mutumia kana muthuri ndurari akurathime na ciana akuhe kinyumba haha mwaki uthiraga ri wa gucoka riu na ukaiguaga ati ni kukurathio ai kugukoragwo kuyuranite uguo na hindi iria wa mubataraga wathiaga na kugatagateini kandu ndwamakaga mihumu ya andu ndwamakaga thigino ya andu ndwamakaga we wendaga o thi wambararie ngai ni arenda tucoke baranginyo ngai ni arenda tumwambararie ngai ni arenda tutige gwitua mwiri uyu twituaga nayo ni githegethege mwiri uyu ucokaga guthi kurio ni muthwa na mwiri uyu no utuike very important mahinda-ini maya ukiambararia na ngai naguo kuguo ndakuhoya atiriri mahinda-ini maya kana wi gitonga kia utongete ugatonga ku ririkana huria waumire kwi muini waugire atiriri when I remember what the Lord has done I will never
go back anymore. When you remember, taririkana. Nie ndirikanaga riria ndari korogoco. Ndirikanaga riria ndatembeaga korogoco maguru. Ndirikanaga riria ndokaga Nairobi na nginya ndibia ya gucoka ndire. Ndirikanaga riria ndathia kwendia makunia gikomba. Ndirikanaga riria ndathiururukagia ibungo guku na hoteva na tuna ndungiendagia. Ndirikanaga maundu mau mothe ngera mwathani oma ndigatiga gukugoca, ndigatiga gukwambararia. Koguo ngukuria na gitio ati rekei tutige gwetagirira nigetha tureherwo mathingithia na hoteva nigetha turirikane woi ni mwathani. Rekei tuthie na mbere kumwambararia. Kwina fellowship nyingi muno area ciaku ona Nairobi na kuria kungi cia gucemanagia kwambararia Ngai. Angikorwo hindi yo wari na thina niwonaga time. Riu ni hindi wagiru kuona time muno. Tondu wina ngari ya gutwara burire, wina maundu ma gwika atia, wina uhota gwibanga maundu mega. You have all the time and you have all the reason to worship God. Tondu ona ni ukionete maundu maria gwikire. Amen. Let us worship God. Amen. Turathi na mbere na kunyitana na Sara ni kwina andu marathi na mbere na gukorwo makenyitana kwina ndumiriri nguhi itumitwo kuma kundu na kundu thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na njitagwo Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa, thiini wa Instagram Wangeshi the brand na thiini wa YouTube Wangeshi wa Kariuki. Gakiona kwina mundu witagwo Wainaina Shakes thiini wa Twitter gakiuga oh nice to see our mama. Na Wainaina Shakes dia kundu andikite guo Githogori Eunice, oh yes, Sarah K ni muini utathiraga mucamo ni atuhe thiri taithwi upcoming nyukuma he thiri. Kanyeri gakiuga a legend who defined gospel music. I love I love her songs full of inspiration. God bless you. Esther Gakuru watching from Kago Shokaratina as usual. Geithiria Sarah K muno. Aya, tugithi na mbere gukorwo tugithie thiini wa Facebook BT Shiro agakiuga hey to Sarah ndamumenyire muiritu ndageririe kuina take ngiremwo ndagwire tuo. Hannah Wajiro, Sarah K, my favorite gospel minister of worship songs. May God bless you, Hannah. Christian Chris, muriega rushini ruega turiega jeriria Sarah K. Joriria Sarah K kana no a train mode vocal balancing nitafurahia. Christian Chris. A hopeful Paula. Hi girls. Hi. You all look more. Sarah K, you are an awesome artist. God bless you. I love your worshiping song. Tabaigi no go mieke ya kwihotanira iraongerereka Sarah kiugo kia mwisho kuri eroreri umere rwimbo nyimbo ciaku magiciona atia na hihi utare muini upcoming thiini wa kamera ino. Nyimbo ciakwa mugiciona YouTube. Thie YouTube Sarah K official ni muguciona. Wandika rwimbo oruothe onogoro ni mede na mede by Sarah K kana liseme by Sarah K rwimbo ruria urenda ni ukuruona YouTube na Ngai ni egukurathima ugithikiriria. Hena page yakwa no follow itagwo Sarah K Music nayo ni turehaga ginya live worship twikuria Nairobi Cinema na maundu maingi ugukora hau miario mingi ugukora hau na hau no unyandikire no uturia anything ni tukuhota gucokaniria wega. Riu ri muini uroka muini wambiriirie muini we owe muini we handu tareke ngwire gutiri undu Ngai witu atangihota no riu nyamba kuria mundu wa mbere atiriri niki giatumire wende kuina ni tondu ni kurainwo ni tondu wina kiheo ni tondu wi mwite tondu kwe maundu maingi muno. Okay, nevertheless kiria giothe giatumire uke kuinari ririkana uraina nigetha uinire Ngai. Ndirari horo wa gospel ririkana wokire nigetha uinire Ngai na haria hothe uri wagiru gukorwo ukiinira Ngai ndukanaconoke riria waruta rwimbo rwaku ndukanaconoke ona kana ni kanitha uguthie ona kana ni hauja uguthie uinire andu uinire umere ndina rwimbo Ngai ahete na ndenda muthikiririe ciugo kanitha-ini uhoe wone opportunity push niguo tiga mathaa mathira ningia ko uria ndokire Kameme rita ria mbere uria nyimbo ciakwa ciahurirwo Kameme rita ria mbere tondu guku gutiari itheru kuhurirwo nyimbo ro mwathani no gwire uria ni tondu waku mwenyewe wambe wonanie we mwite wonanie aji iyo ati wi mwite kuina tiga gukoragwo wi muini goi uguo okuri auri urirwo iri onete yo tuika muini wa Ngai urainira Ngai no rugame no camba na wathie handu Kameme na ndina rwimbo na rwimbo rwakwa ruthiaga uguo kamba kama uthiria hau uguo makaigua uguo kiu kioneka Ngai agutwara na njiraga andu atiriri wira wa gugutua popularity waku ni Ngai utuaga mundu popular na ni Ngai uheaga mundu favor. Thank you muno Sarah, gwenda gukugeithia ndaririkana mutahi na ndagitari araugire tutikageithanie. God bless you. Thank you. Maundu mau mothe ni meguthira twa mwambararia arenda kuhuna ahuna ni uguo etiguo
ona ni ngwete gukuhe high five tono wauga wega muno. God bless you. Amen. Thank you for guka ona ni undu wa guka ona kwina ugwati ona ndume mucii ngai akurathime na kugitire ugicoka ndakena wangeci ndakena muno. Thank you. Na smile yo yaku uikarage nayo to ni utumaga ona mundu uma na kiundu na kiehana thiini agasmile ni tukuona TV ni ngai akurathime. Thank you. Amen. Thank you muno tuma na Sarah K tukorwo tukirikiria na DJ Dubis we ngai utahotagwo minde ona minde muririkane kuhe ngai irio ahuna na tigwetua na tiguo ndaihu ni ngoro yaku thiini ahuna no tukuhona na ni atuhonetie gutiri undu ungitwetereire na no tugutonga in Jesus name. Amen. Ginyagia o mande we ngai